Mwaka wa 2015 nĩguo waki wa thoko ĩno taũni-inĩ ya Mpeketoni warĩkire, kũrĩa yatanyĩtwo kũguna ahũri biacara 100 arĩa nĩ endia indo itiganĩte ta nguo cia mĩtumba, mboga na matunda. Waki wa thoko ĩno hamwe na cioro cia kũhũthĩrwo wahũthĩrire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 20 na rĩu ituĩkĩte gĩtumĩro kĩa gĩko, ũndũ ũrĩa ona nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mimi naona ile hali ni hali ambayo ni ya kutamausha, kwa sababu unafanyia juu ya mtaro wa sewage, wengine wanafanyia mahali ambako choo kinastahili kuwa kinatumika na watu wengine, lakini zile choo ni kwamba zimefungwa ili watu wafanye biashara. Watu walihamishwa wakapelekwa kwa stage, wakapelekwa kwa uwanja, tena nasikia wanajengewa ingine huko 32 million. Sasa 32 million situmike tena huko na sijui kama itamalizika kama itabaki kama hii. Ahũri biacara arĩa twaranĩirie nao makiuga ũteti mũru hamwe na ngucanio nĩcio ciacũngĩrĩirie andũ kwaga kũgaĩrwo kũrĩa marĩendagĩria na rĩu matigĩtwo makĩara indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara. Lakini walipofanya reshuffle sijui kuliendaje. Sasa anachoma mahindi pale, hicho ni chafu. Hawa mama ni mama zetu hawa, na wanakaa hapa kila siku, ukinyesha wako hapa na hiyo uchafu iko hapa, si mzuri. Mimi niliingia juzi, haingiliki na kilikuwa kifaidi wale watu wa soko pale wote, na waweze kuwa wanatumia kile choo, na mpaka dakika hiki kile choo hakitumiki, na tunaona ni waste of government resources. Rĩu makaire atongoria ao kũnina ndũgamano ĩno kaimana na kũmoria marĩkie tabarĩra ingĩ iria ciambĩrĩirio na ikĩrũgama. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.